twiga kahũa. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kĩmũrĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩmwe kĩarĩ na riri na mĩhang'o kĩondorita ya kũrehwo na gũkonyorwo gwa kahũa, rĩu gĩtigĩtwo gĩkĩ kĩrĩ o kĩruru kĩa riri wakĩo wa nahau kabere. Ũũ nĩ thutha wa kwĩyahũra gwakĩo kuma thothaitĩ-inĩ ya Njora, hĩndĩ gĩkĩremwo kũrĩha mathirĩ marĩa gũgĩkinyĩria mwaka wa 2012 rĩrĩa kĩahingirwo makinyĩte makĩria ma mirioni 10. Makĩremwo nĩ kwĩikaria, makĩremwo nĩ kũrĩha liquidator arĩa marĩ nao, makĩmismanage kinya mathirĩ makĩingĩha, arĩmi makĩaga mbeca. Rĩu arĩmi aingĩ nĩ makuire ngoro, na arĩa matakuĩte ngoro mararĩma kahũa, tũgĩtwaraga kũrĩa Njora, na nĩ handũ hanene tondũ nĩ about 4 kilometers, na no mũhaka kuithie kahũa na nduthi. Ona andũ aingĩ arĩa marĩmaga kahũa area ĩno mateire kahũa. Thutha ũyũ gĩkĩmerererwo nĩ nyeki, nacio ratiri, mabati, mũrango wa rĩingĩrĩro, mbombo ya kũhũra maĩ, cuma gatagatĩ ka indo ingĩ ikĩiyo. Ikinyĩgie macini ya gũkonyora ngano ya hirũ. Rĩu tũraraga nja tũkĩmĩta ici arĩa maiyaga cuma makaiya mabati. Nacio ĩka 5 cia gĩthĩi gĩkĩ kũrĩa kũingĩ kwarĩ ndarwa cia kũmithia kahũa, rĩu nĩ andũ mahandaga mbembe. Hĩndĩ makĩria ma mĩaka 12 thutha ũyũ, arĩmi a kahũa kuma mĩena ya gũkũ Kairi Kahumbu, arĩa rĩu macũngagĩrĩrio gũtwara kahũa kao Njora, nĩ macemanĩtie makĩrehwo hamwe nĩ MCA wa gũkũ Kahumbu na kamĩtĩ ya ihinda ĩkĩũmbwo ya kũgeria gwetha kĩhonia gĩa kwarahũra Kĩmũrĩ o rĩngĩ. Mũthĩ gũtwara gũthondeka policy kana mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ either national bunge kana ũthiĩ county government, na nĩguo within another financial year tũkũtũgĩria kũringana na mũtaratara ũrĩa twĩrĩire andũ. Angĩkorwo tũraria ũhoro wa bottom up, tũngĩe tũkĩhingie bottom up ĩrĩa yagĩrĩire, thirikari ya nene ĩyo ya national government na ithuĩ county no nginya tũnyitane, tũngĩaga gũkĩria andũ atiathĩri nĩ twagĩrĩirwo kũmokeria. Koguo gĩthĩi gĩkĩ kĩgwĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ: mismanagement na mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrenda mũndũ wothe akĩaria ũhoro wa ũrĩmi akwaragĩrĩria kũrĩa uka ground wĩiguĩre kuma kwĩ mũrĩmi. Ndĩrakwĩhoya macini twathe nacio kahũa tene nĩ broken down na itigĩcoka wega. Nĩ ikĩoha ici modern machine ici irahũthĩra thitima, tondũ kinya thirikari tũrekinya thitima gĩthĩi-inĩ, kuma macini ya maĩ ya kũhũra maĩ ũtũrehere indo ici modern, kinya drying bed ici modern. Tũmahengere mũrandi ũcio wa na PCDP wa kahũa, tũhande kahũa kau, tũrehe mbegũ citũ gũkũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ factory ihandwo kuo, na nĩgetha mũndũ wothe arĩũkaga gũthoma wĩ mũrĩmi thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, ndawa ciothe tũrehe kũu. Kuma kũhota kũgetha makĩria ma kiro mirioni 1 cia kahũa thĩinĩ wa kĩmera kĩmwe nginyagia rĩu kũhora gwa Kĩmũrĩ gĩa gĩthĩi gĩa Kĩmũrĩ, rĩu arĩmi a kahũa mwena ũyũ marerĩgĩrĩra minista mwerũ wa ũrĩmi nĩ akũhota kũmateithia gũgĩũkĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kairi Kahumbu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.